Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. It's a sad afternoon, indeed a dark Saturday afternoon after 8 people have been confirmed dead. Matatu ire gukuite athii ni agikorwo ikirikira Mbagathi River na yakorwo igicungiriria 8 people gute mioyo yao hau kuringana na ripoti ya borithi. Matatu iyo a 33 sita matatu yakorwo ikilose control na kuingira thiini wa rũĩ rũrũ rwa Mbagathi, na hau niho 8 people makorwo magite mioyo yao. Bathi eno ikugeraga barabara eno ya Karen Rongai guku Nairobi. Those injured were rushed to a nearby hospital. Andu makinya 19 nio makorwo makiinukia nguraro njuru muno na magikorwo magitengerio thibitari mwanya kuria marathie na mbere gukorwo makiamukira urigiti. Cause of the accident at this point ndikiuikaine, but kuringana na aria mauma at the scene of the accident, matatu iyo igukuite andu aingi muno gukira uria kwagiriire. Andu acio magikorwo makihonjwo ni journalist makiuga kwahota gukorwo uritu ucio kuona igukuite andu aingi muno niguo wagikorwo ugicungiriria bathi ino ikorwo igite mwerekera na lose control na gukorwo